Kwa ihinda iraihu mũno mũno nĩ tũkoretwo tũhinyĩrĩirio ta atumia na airĩtu ũhoro-inĩ, especially ũhoro-inĩ wa leadership. Koguo maũndũ marĩa ngoragwo ngĩka nĩ kũmenta young women in leadership, kũmera no mũhote gũkorwo mwĩ ũtongoria-inĩ, na njĩkaga ũguo kuma at a tender age ya primary schools. Nĩ thiaga macukuru-inĩ, tũgeka mentorship, tũkaria na airĩtu, tũgathiĩ ona na airĩtu aya agima a campus arĩria. Koguo ũguo nĩguo twĩkaga. Ĩĩ. Nĩ wĩra mwega. Ĩĩ. Nĩ tũngĩahutia mau na warie mũno, no ti mũthenya ngata wa ũmũthĩ, so nĩ tũrĩingĩra na ũrikĩru mũno tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mentorship and especially rĩrĩa twahutia gender, na tũrĩ o mũhari-inĩ wa mbere gũkĩhũrana na equality na harĩa tũtarĩ twakinya. So nĩ tũragũbatara, no gwa kahinda gaka nĩ tũhutie mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũkũhutagia na Njeri wĩgĩmainie na maandamano, na tũtikĩũĩ kana ũkĩrĩ thĩinĩ wa maandamano, we ũrũgamĩte ha? No twende kũmenya twĩna mũndũ gwĩtwo Lydia. Niĩ harĩa ndũgamĩire nĩ right ya andũ kũandamana, tondũ rĩrĩa twaga andũ a gũtũrũĩrĩra kana gũtwarĩrĩria rĩ, no ithuĩ tuoire ikinya rĩu twĩtware, tuge reke twandamane nĩguo thirikari itũ ĩtũigue. Na andũ nĩ maragerera ihinda iritũ. Ta rĩu ndoka na mwanake ũnguire na oka akĩnjĩraga ũhoro wa ũrĩa marahinyĩrĩrĩka mũciĩ. Anjĩra rĩu ta rĩu maretio kĩrĩa, driving license, nĩ maratinda makĩnyitwo, ũkona andũ acio nĩ marahinyĩrĩrĩka. Acoka anjĩra atĩ ona maiga bike ciao thĩ nĩ ũndũ wa maguta gũthiĩ igũrũ rĩ, mathi magacaria mawĩra mangĩ rĩ, matirona, angĩkorwo nĩ ta wĩra wa mũjengo na family nĩ ekũgũra mũtu 250, nyeni ekũgũra na kĩ, cukari na kĩ, na ciana cigũthiĩ cukuru atĩa? Koguo andũ nĩ mararĩra mũno mũno mũno, na atumia na everybody, andũ othe nĩ mararĩra, na andũ nĩ ahũtu biũ biũ biũ. Ona ndirĩ ndona ũhoro ta ũyũ. Andũ nĩ ahũtu, koguo mena right ya kuandamana, na ndĩrauga if we can do it the right way, angĩkorwo no twĩke ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kwage ũhoro ũyũ wa violence, na thirikari ĩreke andũ meyarie, meitũrũre matekũrehe ũhoro wa borithi. Ta rĩu nĩ tuonire South Africa ũrĩa mekire maandamano, ũkona andũ nĩ ma streets-inĩ ona marathiĩ makĩinaga, no nĩ ũrona ona gerai haha, so matiamagiragia. Koguo mangĩtĩkĩra andũ meke maandamano, na biũ biũ andũ nĩ marenda kumĩra. Nĩ harĩa marĩtie ũrathũ, andũ nĩ marenda kumĩra nĩguo mauge nĩ mũtũhinyĩrĩirie mũno, mũtũhinyĩrĩria taxes, nginya maũndũ marĩa employers magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtwo wĩra mũno, tondũ employer ndekũhota gũkorwo akĩrĩha angĩkorwo nĩ ta housing levy icio, koguo nĩ egũkorwo akĩrora akona atĩrĩrĩ, nĩ ndikũhota kũrĩhĩra andũ aya othe, koguo nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũhave kũbuta andũ amwe. So andũ nĩ megũte mawĩra mao. Koguo twĩna right ya gũkorwo tũkĩandamana, na thirikari nĩ ĩtũhe kanya kau. Ĩĩ. Okay, asante sana. Ah, nĩ kuga thirikari ndĩiguĩte thauti ĩyo ya ndĩkinyanĩirie, matiguĩte ĩ, tondũ nĩ gwĩkoretwo na mĩrũrũngano ĩno nĩ wiki ya gatatũ. Nĩ kwarĩ ya mbere Sabasaba ĩkĩhona nĩho rĩu yanyitĩra Thĩng'a last week on Wednesday, na rĩu tũkĩrĩ na thikũ ici 3 kwambĩrĩria ũmũthĩ. Nĩ thauti ĩtamakinyĩire kana no kũignore? Nĩ maiguĩte thauti hĩndĩ ũteithagia ona ina family mũngĩthiĩ ũkorwo atĩ nĩ mũretĩanĩra mũthuri na mũtumia, gũtirĩ kũndũ mũngĩthiĩ. Nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩiguana. Ta rĩu rĩ, already message mena atĩ andũ kĩrĩro kĩao nĩ kĩ high living. Nĩ moĩ Ruto nĩ oĩ ũguo, Gachagua nĩ oĩ ũguo, na arĩa othe me thirikari-inĩ ĩyo. Only that nĩ kwenda marenda gũteca andũ ya na nĩ kwenda matarenda kũigua thauti ya andũ. Ũguo niĩ ingĩma advise once again, ya mũkenya, thauti ya mũkenya no yũkire through maandamano macio. Reke andũ moke meyarie, tigagai kũnyita andũ. Nĩ andũ aingĩ mangĩũkagĩra to ũcio o ũcio tũracokera ũhoro wake, eyohereirie handũ ũguo akauga niĩ ndirĩ kĩndũ, no kanua nĩko ndĩna Ndĩnako, ndĩrageria kwaria. Nĩ andũ aigana mangĩka ũguo, mathiage makaruta kanua kao makauga ona ithuĩ rĩ nĩ twahota gũkiuga Odinga akĩenda mũgate nuthu. Rĩu rĩ, niĩ ndeyohereria haha cuma-inĩ rĩ, na ndirĩ kĩndũ nyitĩte guoko rĩ, ndĩramwĩra gũitha gũithia indo rĩ, mũranyitĩra kĩ? Mũndũ ta ũcio arorio kĩ? Na nĩ andũ aingĩ tuonete magĩka ũguo, na amwe nĩ arĩa matarĩ maroka kamera-inĩ. Andũ marathiĩ kwĩrwo. He mũtumia mũrata wakwa ũranjĩraga atĩ Naikuru o ũrĩa angĩthiaga kwarĩria atumia nake nake nĩ aranyitwo akerwo atĩ nĩ ara incite andũ. Na reke ngwĩre bũrũri ndũgakwo na gĩthũri, bũrũri ũgakwo na mũiguano, andũ maikarae makĩigua na matige kũrehera andũ mentality. Yes. Ithuĩ rĩu tũrĩ ogĩ, Wanjikũ nĩ mũgĩ, nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ti Raila ũrenda gĩtĩ, mũthuri ũcio ona nĩ akũrire. It is about na rĩrĩa ona mũthuri ũcio nĩ njugaga ona ngacokera na no ngũcokera ũmũthĩ, mũthuri ũcio rĩrĩa akahora ũguo nĩguo andũ makamenya bata wa mũndũ ta ũcio. Nona Okay. koguo nĩ thirikari nĩ iguĩte no mwĩtĩo ũrĩa menaguo rĩ na makariganĩrwo maretĩĩra andũ arĩa makĩmathurire. Yes. Tondũ is still even part of the andũ arĩa mamathurire rĩ, part of this maandamano nĩ mareke andũ me express na mauge ũrĩa marenda, mamaheage security. Okay, asante sana. Thank you mundu gwitwo Lydia Jerry Zipora Kamau, asante. Tabarĩra nĩ igagũrĩro ikereka rĩa mũthia harĩ kũmũrĩka ũtongoria wa atumia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maya na mũthia wa maandamano. Angĩkorwo ũranyitanĩra na ithuĩ twĩ live kũhĩtũkĩra page itũ ya Facebook Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Twendeni moja kwa moja harĩ andũ marauga inakaa sisi itakuwa ni tung'ang'ane na hali yetu. Ũcio nĩ Sami aranjĩra ũguo kũringana na ũrĩa rĩu bũrũri ũgĩtariĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga tukae kama ndugu na dada, amani kwanza. Karoe Peter aranjĩra good morning to you, ngeithiria atumia acio marĩ thĩinĩ wa studio. Hii maandamano haiwezi solve any time, sioni haja ya kuandamana. Ruto knows exactly what is happening to the common mwananchi. Soon good things loading, let's give him time. In the meantime, let's pray for our country Kenya so that peace can prevail. To the common mwananchi, just be careful with what you're doing. Let's not destroy our great country that will got in tears. We got in tears and all kind of brutality from the western world. Icio ni message. Ruto shida yake ni kujigonga kifua. Siku hizi wa Kenya sio wa kujigongewa vifua. Sio yake ni Dr. Hook. Asante. Karol Peter nĩ watũmeo na Dr. Hook agĩtũmeo. Mau nĩ mawoni ma akenya igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na rĩngĩ thikũ ya rũciũ oro hamwe noke mĩrũrũngano ĩrĩa tũkĩrĩ nayo. Asanteni sana, mawoni maku nĩ tũramamũkĩra. Na rĩu gwa kahinda gaka nĩ tũingĩre ũhoro wĩgiĩ atumia. Ndĩronire mũthenya wa ira o igũrũ rĩgiĩ maandamano maya magĩkiuga ciana ciao nĩcio iragurara, biacara ciao nĩcio irathĩnĩka, mainũka mũciĩ nĩo marĩrĩgĩrĩrwo makorwo makĩrugĩra bamĩrĩ irio, no makũmahe kĩ angĩkorwo maũndũ magũthiĩ na mbere ũguo. Rĩu nĩ tũingĩre kũmũrĩka maũndũ mekonainie na atumia. Rĩu atumia nĩ makoragwo na wĩra mũritũ mũno. Yes. Tondũ nĩ ũroraga ta rĩu mĩciĩ-inĩ and especially nowadays, tondũ ũngĩkĩrekereria atĩ mũthuri waku nĩ wĩra iki, nĩguo nĩ wonaga nĩ marendwo meke maũndũ maingĩ nĩo me mĩciĩ-inĩ. Mũtumia nĩ gũtiga athambie indo, eka maũndũ make ma nyũmba, mawĩra ma nyũmba. Oh yes. Acoke after that nĩ egũthiĩ kwendia kĩbanda gĩake harĩa harĩa. Na rĩrĩa rĩu maica makorwo me maritũ ũguo rĩ, mũtumia ũcio ndekũhota gwĩka maũndũ mau, tondũ nĩ ũkuona ta rĩu athiĩ kwendia rĩ, ndekuona mbeca iria ciagĩrĩire, tondũ gũtirĩ na mbeca. Hey, ndĩrathiĩte kũgũra thũkũma, ndĩrakora gĩbango twagũraga around 30 shillings, thaa ici kĩrendio nginya nginya 50. Ona nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ mbura nĩ ĩragĩũkire. No ite. Ĩni na waru cikauma nginya 300. Mbembe nĩ ũrakĩona ũrĩa cina na mũndũ ũcio ona endia kĩrĩa arendia rĩ, ũkona ndarahota kũinũkĩria ciana mbeca iria cikoragwo ciagĩrĩire. Ũkona rĩu nginya maũndũ ta nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa period poverty, ũhoro wa ciana airĩtu kwaga tauro ici cia periods. Oh yes. Koguo ũkona mũciari ona endia kana arute wĩra nĩ ararora akona atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhota kũgũrĩra mũirĩtu ũyũ kĩ tauro na ĩrauma 60 shillings. Nĩguo. Akona handũ ha 60 no ngũre tauro rĩ, ti kaba ona ngũre kĩndũ mangĩhota kũrĩa. Koguo ũkona mũirĩtu ũcio nĩ aragiĩka agathiĩ ona gũkoma na andũ nĩguo one that sexual exchange, nĩguo one mbeca cia kũgũra kĩ tauro ta ĩyo. Koguo nĩ tũra we are in trouble, we are in deep trouble ona ta atumia na ta aciari, tondũ ta rĩu Monday nĩ ndonire ciana cingatĩtwo cukuru nyingĩ mũno. Ũkona mwana ũcio nĩ aingatwo na nĩ arahũra mami wake amwĩra niĩ ndaingatwo cukuru, mami wake arigwo egwĩka atĩa. Mwana ũcio no kona no kũinũka arainũka straight, tondũ nĩ aramenya hatirĩ mbeca cirĩonekana na ndaramenya agacoka cukuru rĩ. Koguo maũndũ nĩ maritũ, thirikari ĩno nĩ ĩtũigue please, na ĩtigĩrĩra magoti ũguo ĩrongerera. Probably niĩ ndĩraikara ngona probably Ruto no akorwo ena idea njega, but he's implementing it in the wrong way. Nĩ areka maũndũ mothe hamwe. Ndũngĩka maũndũ mothe hamwe. Ta rĩu tũkĩrera ciana rĩ, nĩ mathiaga step by step. Mwana nĩ egũkuruma, arũgame, ningĩ athiĩ na magũrũ, kahora kahora kahora. Koguo tũtingĩ, ndangĩka maũndũ mau mothe hamwe na mawak. Already tũrĩ ahinyĩrĩrĩku, koguo kuongerera magoti mau na gwĩka maũndũ mau mothe nĩ gũthiĩ na mbere gũtũhinyĩrĩria na nĩ mbeca iria tũtarĩ. Haya, njarĩrĩrie ũhoro wa maandũ marĩa marĩ kuo mũthenya wa Wednesday. Wednesday. Ũguo gwathũkangirio indo, nĩ twerirwo atĩ nĩ gũgũthondekwo na mirioni 700. Icio surely nĩ mbeca nyingĩ mũno mũno mũno. Cikuma kũ? Mathibitarĩ, NHIF nĩyo ĩyo nĩ ĩtanire andũ away. So kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere. Koguo thirikari ĩno nĩ ĩtũigue, nĩ ĩtũthikĩrĩrie na ĩtũhe kanya kau. Even as a women, nĩ tũrekĩte press conference ya kwĩra mũgathe, tafadhali igua thauti ya atumia, tondũ nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrĩka mĩciĩ-inĩ. Nĩ ithuĩ tũramenya ruo rwa gũkorwo twĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũrakora athuri ona nĩ ũndũ wa stress na maũndũ maya mangĩ nĩ mathire kũnyua. Athuri manyuire every day, ũrona no kũnyua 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 nĩguo meke atĩ stress ĩthirathire. Koguo atumia nĩo maratigwo me ithenya-inĩ rĩu. Nĩ atũigue ta atumia. Asante, thengio. Atuonie reality ya maũndũ ũrĩa mahana ground. Nĩguo kũikaire. It is true, na nĩ nguga atĩrĩrĩ, mĩciĩ ĩrakwo nĩ atumia na atumia nĩo maprovidaga. Na niĩ nĩ njũĩ ona maandamano maya marathiio rĩ, atumia me in support, tondũ mũndũ nĩ arakĩra ũguo akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri wakwa ndarĩ wĩra rĩ, angĩkorwo mathĩna maya nĩmo tũrathiĩ tũru namo na mbere rĩ, they are in support of that. Ũyũ to nĩ tũrathiĩ ground na ũkathikĩrĩria mũndũ ĩ ona kaba tũandamane, tondũ ona bũrũri ũyũ ũngĩrora maũndũ maingĩ rĩ, macenjirie nĩ ũndũ wa maandamano, and that is the fact, no ti maandamano ma haro. Niĩ njugaga ko president no na kana ona Gachagua kana security ya Kenya no ĩhe andũ ĩyo platform, tondũ maandamano is another kind of a platform. Ĩ nĩ mũrenda tũmũthikĩrĩrie, ĩ haya, kĩandamane tũmũthikĩrĩrie, maigue ũrĩa tũrauga, maguo ũrĩa tũrauga, macoke mauga ũkai, nĩ tũraiguire nĩ mũraandamanire peacefully, na this is what you have said and this is what we are planning to do, na mũikare thĩ on one table. Mũte, mademonizaga ũhoro wa maandamano tarĩ Raila wĩna bata na kĩndũ, you understand? Mũthuri ũcio ona wamũhe mirioni ta 100 ũmũthĩ ũyũ, ũreka atĩa nacio? There's nothing much he can do with that, tondũ thani o ĩrĩa arĩaga ya ngima noyo arĩrĩa. But nĩ arĩ, nĩ nyonaga nĩ arĩ heart ya andũ a Kenya, na nĩ onaga atĩrĩrĩ, ona kĩrathi nĩkĩo gũkoragwo na prefect, tondũ rĩrĩ mũtingĩhota gũthiĩ mwarie inyuothe, no nĩ mũthiaga kĩrathi mũkauga nĩ tũrenda 1 2 3, mwarimũ ndaratũtwara wega 1 2 3. Prefect wanyu akarũgama akauga atĩa? Ũũ Akamwarĩria. Nĩguo tũrauga ta kĩ rĩu nĩkĩo onaga atĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ highly ona nĩ mũndũ ũrarecognizwo nginya nĩ the world rĩ, nĩkĩo andũ maprefaga kũmũhũthĩra nĩgetha a voice out ũhoro wa mũkenya. Na nĩ ũrĩa ũngenagia wa Raila, na ti kũmũ, nĩ ndamũthũire mũno by the way tene nĩ ũndũ wa maandamano maya, no ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, maũndũ macio andamanaga rĩ, nĩmo matũmĩte tũkinye haha tũrĩ na ma reforms marĩa twĩ namo. Ũrĩa we ũkĩũĩ history itũ, ndũkĩũĩ hĩndĩ ya our former president Moi, ũrĩa andũ makoragwo na mathĩna maingĩ na matingĩhota gũ voice out. Oh, Nĩwona? yes, oh, yes. Mũthuri ũyũ niĩ nĩ nyonaga, oh, after all is said and done, nĩ ageragia mũno kũ voice ũrĩa Wanjikũ, nĩ agoragia mũno gũthikĩrĩria Wanjikũ, ũrĩa Wanjikũ arauga, na akatuĩka nĩ voice ya andũ arĩkũ, ya andũ acio. Koguo president maige the pride, mathiĩ thĩ, mathikĩrĩrie Wanjikũ, mathikĩrĩrie atumia. Athuri nĩ mararĩra, sector ciothe, mabiacara, gũtirĩ mũndũ mũkenu in whatever it is happening. Yeah. Thank you mũno. Nĩ tũingĩreni rĩu ũhoro wĩgiĩ mainie na atumia. Tũtiaga kũmahutĩrĩria, nĩ atumia nĩ ngatha citũ twendete. Mũthenya wa mũthĩ ona nĩ wane Wednesday, rĩu tũtagũkĩaria maandamano, rĩu twarie ũhoro wĩgiĩ Women's Crush Wednesday, tũkĩmakũngũĩra nĩ tondũ wa wĩra mwega mũno marutaga. Na niĩ ngoro-inĩ yakwa ĩkoragwo ĩhutĩtie atumia mũno. Nĩ njiguaga nyendete maũndũ makonainie na atumia, toguo mauga nĩmo kĩo kĩhumo gĩa gũtherema, no gĩkĩrĩ kĩhumo gĩa gũtherema na maũndũ-inĩ marĩa mothe rĩ, namba nĩ aigana hĩndĩ ĩka mentorship, hĩndĩ ĩrĩa ararĩria atumia kaunti ya Kiambu, akĩenda mogarũrũku. Thĩinĩ wa ũtongoria wa Kiambu through gĩtĩ kĩu, namba nĩ ĩraigana atumia-inĩ sectors-inĩ ciothe, iganda-inĩ, wathiĩ thĩinĩ wa mawabici, namba ya atumia nĩ ĩiganĩte? Aca, namba ya atumia ndĩiganĩte, tondũ number one, mũrerere witũ ũrĩa twarerirwo kuma twĩ ciana nini, tũtũire tuonaga atumia magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me riko-inĩ makĩruga. Ta rĩu tene nĩ tweragwo, mami nĩ augaga nyambĩra gũthambia indo nake Samia athiĩ athome. Koguo nĩ Samia githĩ Samia twamũgeithia. Koguo ũkona atumia tũrehetwo, tũ bring tũkĩonaga atumia nĩ caregivers, no nao arũme rĩ nĩ leaders, nĩo magĩrĩirwo gũkorwo me leaders. Koguo no gũcenjia no ĩyo nĩ ĩkoretwo wĩ ũndũ mũritũ mũno, especially ũndũ tũreta in political leadership, even in boardrooms and wherever, nĩ ũrakora nĩ hinya mũno mũno. Ta rĩu he mũndũ ngũheaga mĩtĩ Kabete, na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra mũingĩ mũno Kabete. Warũgamĩte gĩtĩ, ah, okay. Ah, na nĩ ndakoretwo ngĩka maũndũ prior to that, like 3 years prior, ma community, gũthomithia ciana, kũrehera andũ akũrũ irio, project icio ndĩrakwĩra cia macukuru-inĩ. No rĩrĩa ndaugire nĩ ngũrũgama, ndetirwo nĩ athuri na ngĩrwo mũthuri wakwa ekũrugĩrwo nũ ndarũgama kĩrĩa in political leadership. Rĩu ngĩrigwo na ũrĩa ndĩmarutĩire wĩra na ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiania, na no maranjĩra, ĩhĩ, nĩ ũreka wega haha, nĩ ũreka wega. Koguo yakinya leadership rĩ, ũkona nĩ ũrerwo kĩ aca, kinya kinya thiĩ ũrũgame gĩtĩ kĩanyu, nĩ mũhetwo gĩtĩ. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgama mũno, thiĩ ũrũgame gĩtĩ kĩanyu kĩa women rep. Gĩkĩ kĩa arũme rĩ, tigana nakĩo. Yani Ngĩkĩrigwo kũrĩ kinya iria rĩu cia arũme. Ndakwĩra. Koguo na nĩ ndamũrire kĩũria ngĩmera atĩrĩrĩ, nĩ mũratũthomithia na mũgatwĩra twĩke maũndũ maya, mũgacoka twakinya athomithia mũirĩtu waku, ũkamwĩra no ũtuĩke ndagĩtarĩ, no ũtuĩke magistrate, no ũtuĩke lawyer, no rĩu he leadership ũkamwĩra aca, ndũngĩtuĩka leader. Koguo nĩ tũgerie kũ balance. Nĩguo ndĩrauga nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na na nĩkĩo tũrageria kũ empower andũ aya anini kuma macukuru-inĩ, tũkamera you can be in leadership and it is your right to be in leadership. Koguo nĩkĩo tũreka mentorship ta ici cia kũhota gũteithia airĩtu ona magĩkũra, magakũra na confidence ĩyo, makona onao no mahote gũkorwo leadership-inĩ. Angĩkorwo nĩ gũkorwo prefect, nĩ ũroraga ũkona ta rĩu nĩ gũtheka twathekaga tondũ twathire tũkĩ notice macukuru-inĩ, ũrakora prefect nĩ mwanake, assistant wake nĩwe mũirĩtu. Koguo ũkona nĩ ũndũ ũrambia kuma down there, so we really need to go encourage Nĩ ma head boy airĩtu. Arĩa twakorwo nao marĩ me ũrĩa wĩ igũrũ nĩ Amani. Ĩni we rĩu prefect aya angĩ airio a dom captain nĩ inyuĩ mũratuo rĩu airĩtu. Koguo nĩ tũrageria mũno ku encourage ũhoro ũcio wa young women in leadership. Namba ti njiganu, nĩ tuona namba ti njiganu njiganu thĩinĩ ona wa hanini. Ũtongoria-inĩ. Tũrĩ o haraihu. Asante sana. Ĩ moritũ mau mũndũ angĩgakinya, tondũ nĩ ndakĩigua kũrĩ ona moritũ marĩa mũtumia akĩhĩtũkagĩra kinyagia ũgagĩikario thĩ nĩ athuri. Athuri tũkĩendete, athuri a kĩama na athuri arĩa Gĩkũyũ marũngaru, nĩ kuga mũtumia angĩgakinya ona gũkinya into the top most position, nĩ kũrĩ o moritũ marĩa arakĩgerera. Nĩguo. It is true, ndĩrakwĩra ona ta rĩu, na nĩguo njugaga kaingĩ rĩ, ũngĩona andũ ta amathakarũa, andũ ta Wangarĩ wa Maathai arĩa magĩthire makĩhurũkia ũhoro. Ah, ũngĩrora andũ ta acio rĩrĩa we warĩ mwana kana mũndũ e mũnini, arigagwo nĩkĩ kĩmagiaga. No ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩo marehete freedom ya atumia, andũ aya nĩo matũmĩte nginya tũheke gĩtĩo, tondũ matwĩraga atĩrĩrĩ, marenda mũtumia amacabu, tondũ nĩ mamenyerire gũcabagwo nĩ atumia kũ, so marenda nginya kũrĩa ũmenye mũndũ ũyũ ararũgamire constituency yake arathurwo nayo, ũrarũgama yaku ũrathurwo, no still ona mwathiĩ mbunge rĩ, nĩ ũrenda kuonania atĩrĩrĩ wĩ igũrũ wake tondũ wĩ mũndũrũme. Gĩtĩo rĩ, gĩtĩo gĩtiũkaga atĩ na tondũ atĩ tondũ nĩ ndakũhe kĩrĩa, atĩ tondũ nĩ ndĩragũcabu kĩrĩa, nĩ ndĩragũtĩa. Hapana, onawe rĩ, harĩ ũndũ ũngĩnjĩkĩra cai na wone atĩrĩrĩ ona ũguo ti watho wa ti watho watho. Ĩĩ, nĩguo. Nĩwona nĩ wega atĩrĩ, reke njĩkĩrĩre mũtumia wakwa cai, kana mheshimiwa mwenzangu ndĩmwĩkĩrĩre cai, you Nĩguo, see. nĩguo. No rĩu mentality ĩyo ya gũkoragwo arũme mabiraga they are superior na mari twa Everything, ona pain ĩrĩa ũthiaga ũkĩheo mwana wa kahĩĩ na kairĩtu, tiga no andũ mageragia. Nĩ ndaiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ anga mũndũ akĩgĩa kairĩtu angaiguaga gũtirĩ nĩ mwana no we atĩ ukiuga atĩ ruo rwa kairĩtu rũkorwo rũhana ũrĩa rwa kamwana, those are imaginations. Na nĩ tondũ nĩ tũkũrĩte tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ arũme magĩrĩirwo gũkorwo me igũrũ wa kĩrĩa. But let me tell you, ona mĩciĩ ĩrĩa andũ marutaga wĩra equally, rĩu tiga gũtinda ũkĩonia mũtumia waku atĩ wĩ harĩa igũrũ mũno rĩ, ĩyo mĩciĩ nĩyo ĩrũgamaga. No ũngĩtua atĩ we nĩwenda kuga ndehera maĩ, rĩu ona mũndũ mũikaranĩtie nake haha, ona no ũkuhĩrĩrie maĩ gũkĩra, ekwĩra atĩ ta ndiũ ndehere maĩ marĩ. You know, those are the things that we want to change, na tutira change tuikarĩre arũme. We respect them na mawĩra marĩa marutaga. No education, twathiĩ kĩrathi, mwarimũ wa mathabu ndaugaga atĩ atumia ikarai mwena ũrĩa, atĩ mũthomithio formula ĩno. Twaikara, okorwo nĩ gĩthomo, tũthomithagio ũndũ ũmwe, both boys and girls. Ũngĩthiĩ cukuru ya mixed, everything they do the same, tondũ naturally we are supposed to be the same. Tukĩhota rĩu rĩ, maũndũ ma kũ lift maũndũ mangĩ na kĩrĩ macio nĩmo mabiraga atĩ mũndũme ndangĩaka na ndangĩka atĩa ĩ, but tũtiagĩrĩirwo kũrehaga any difference ya kuonanagia ũguo. Na niĩ, if I give my example of myself, eh, rĩrĩa ndathiaga form 1 rĩ, nĩ gũtiarĩ na mbeca, so my mom did not have money tondũ my dad was not there anyway. Presence yake tũtiamĩbirire. But my mom, niĩ na ndathoma rĩ, desire yakwa na nĩ ndatũra njĩra ngoro na ngera Ngai ona mahoya-inĩ, niĩ mwathani nĩ ngenda gũ settle my mother. Why? Because I saw her wake up very early in the morning, ambĩrĩirie na ũhoro wa kwendagia thoko, akĩrĩkia ũguo agathiaga ũganda, ũkonaga ona ũrĩngĩ aroka thaa 8, tondũ mbathi nĩ thaa icio ikinyire, arĩkomanga mathaa. You know, I was like, did a lot for us, and athomithirie ciana mũgwanja na gũtirĩ mwana wa ũtathomire. Rĩu ona ndakinya harĩa hakwenda kũhika rĩ, ĩnji yakinya rĩ, ona no gwĩcerwo rĩu andũ magĩtuĩkaga no mũhike na ma 20 25. No ndaciarirwo na mĩaka ĩno, tondũ namba one ndaugaga atĩrĩ, niĩ itarĩ ndagĩa na kĩrĩa na kĩndũ ndeithie mami witũ, ndakĩbiraga ona no itanahika no hote kũgũrĩra nginya mami nyũmba atige gũkombora, because I had that desire as a woman. Na niĩ ndibiraga naturally, if somebody would have that desire ĩrĩa mũtumia akoragwo nayo, Oh, yes. ona with men, I think things can change in our families. Niĩ ndaregire boyfriend yake nĩ ũguo, tondũ aheire pressure nĩ tũhikanie, tũhikanie, na niĩ haha rĩ, nĩ ndĩrafeel nditeithĩtie mami. I am feeling, na ndamwĩraga atĩrĩ, give me time, nyambe ndeithie mami witũ. Ũmũige harĩa ũngĩenda. Ĩĩ, rĩu agatĩra ĩ nake ndarĩ na time, rĩu wecaria ũngĩ, tondũ rĩrĩ niĩ mami tũ no nginya nde. But I had a very positive nini towards my kũigua atĩ nĩũrenda gũsettle mũtumia ũcio, the many things they have done. Koguo ona andũ arĩa me mĩciĩ mamenyage desire ya atumia, ithuĩ nĩ twendaga aciari itũ magaikara wega, ithuĩ nĩ tũkoragwo na very positive ona in our own families witũ as a family, kana wa mũthuri waku gaikara wega. Koguo meciria ma mũtumia nĩ marĩ kaũndũ special gakwenda gũikara maũndũ settled, gũ settle maũndũ in the family, na nĩkĩo nĩ magĩrĩirwo kũheagwo kanya ona in the government. Ona rĩrĩa ta rĩu Ruto areciria, for example, gwĩkĩra andũ ma CAS, nĩ agae nuthu, auge atumia twagĩthomire, atumia mathomire, na nginya amwe ta ithuĩ onokorwo wagire gũthiĩ university hĩndĩ ĩyo, maybe nĩ hardship, mũndũ acokete agecokia thukuru nĩgetha ũhote gũthoma. Oh, yes. Atĩ kũngĩrĩrwo kwĩna kawĩra karenda ndigiri rĩ, people will come out. Ona ũngĩrora, ona ũngĩthiĩ ma evening classes, you will find so many women. Na nĩ ona nĩ njokagĩria ngatho ningĩ, he nĩ ndĩka nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ na university ya women gũkũ? Atumia atheri. Nĩ kũrĩ cukuru ĩtagwo Kiriri Women University. Ah, Na Kiriri. University atumia atheri. Na let me tell you, Kiriri Women University ona matinagĩria andũ school fees, mũkarĩhio ta a quarter, tondũ mũndũ ũcio nĩarenda. So you can imagine andũ arĩa makoragwo cukuru ĩyo magĩthoma, atumia magĩthomera nĩgetha makona mawĩra. Koguo rĩ, rĩrĩa thirikari ĩreka atĩ nĩ tigage kwacima atĩ gũtirĩ atumia athomu, atumia mena madigiri We have officers. Ta rĩu ĩno tũrekaga na my sister ũyũ, Eh. ĩno ya women leadership and governance. We should see the women that are teaching us, and they are so passionate. Magatwĩraga this is the way we should be in leadership. Na reke ngwĩre, tũ empower tondũ aingĩ mũno. A class we've been having over 60 people Nĩ kothi every day. take how long? Ĩraikara? It is 2 years. It's a master. Okay, nĩ kũrĩ, nĩ tũrĩ na degree course, yeah? Ĩĩ, kwĩna degree na kwĩna masters. Na nĩ kũrĩ nginya Na kwĩna PhD. nginya PhD. Yes. Actually, Chomba nĩ one of Yes, twarĩ nake she's a kĩrathi. student of PhD. O ũyũ arageririe gũikia mateta. Na nĩkĩo ũrona Araikio rĩrĩ nja, eh. ena mĩaka ĩyo, tondũ nĩ aramenya nĩ tũ empower, nĩ tũthomithĩtio gũkorwo twĩ strong nĩgetha tũkahota gũkorwo in the leadership. Oh, yes. Na nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, ũthamaki ndũheanagwo na ũnene ndũheanagwo ũguo, you have to fight for it. And that is why that woman nĩ ũrona nĩ strong, tondũ preparation ĩrĩa tũraheo Nĩ kũrĩa mũruge. thukuru, tũrugĩte tũkarugĩka atĩ ono tũtiĩragwo tũkahũre arũme kana kĩ, no nĩ tuonagio atĩrĩrĩ, we are capable, we are in a, we can make it. Na nĩ tuonagio tũkaheo examples nginya atumia arĩa manatuĩka president. Asante. Unaona? Ĩ mentality ĩno ĩkoragwo ho ya mũndũ ũcio mũthomu nĩwe no ahũre mũthuri, no aikarĩre mũthuri. Hatirĩ ũndũ ta ũcio. Ona nĩguo tũhĩgaga makĩria, ũkona ona hatirĩ bata wa mbara. Ona tũkĩ-discuss maũndũ macio, wonagio bring up your family gũtarĩ na, by the way, atumia arĩa athomu rĩ, oneo matarĩ haro, you see, because we have the knowledge, we know how to handle issues, to ta andũ arĩa athomu ũguo mĩciĩ ta ĩyo no kĩigua Nĩma. ĩkĩrũgama Nĩguo, biũ. Ndarũgama. Yes. Rĩu niĩ ndahikire ndĩna diploma na degree ya mbere ndathomeire o kũu twĩna mũthuri ũcio, na nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo tondũ nĩ anjĩtĩkĩririe kana nĩ augire he is okay with that. Koguo nĩ ndaumaga wĩra ngacoka ngainũka. Nĩ ĩkoragwo wĩ ũndũ mũritũ, especially gũthoma wĩ mũtumia wĩna mũciĩ, ciana, wĩna ciana, nĩ ũrathiĩ wĩra, nĩ ũrauma wĩra ũkainũka, nĩ ũrainũka ta thaa 3. Na nĩ twĩragwo mũno mũno atumia nĩ minister cia nyũmba ciao, angĩkorwo ndũrĩ wamenya, tondũ warora ũhoro wa environment, mũtumia ũcio nĩwe gĩtheri tũtikũruga na gas. Ũkora mũtumia ũcio nĩ, she is a minister of energy nyũmba-inĩ yake. Ĩ nĩguo. Nĩ minister wa maĩ, tũgwĩthamba na kĩ, tũkũnyua kĩ. Mũtumia ũcio nĩ ndagĩtarĩ, tondũ rĩrĩa mwana arwara ũtukũ nĩwe wĩragwo, we ũyũ na ũrugarĩ, ũkĩra ũrore ũrĩa ũgwĩka. Koguo mũtumia nĩ ndagĩtarĩ nyũmba-inĩ yake. Mũtumia nĩ minister wa finance, tondũ rĩrĩa wamũtigĩra 200 wamwĩra ici rĩ nĩ cia kuma rũcinĩ nginya supper, believe you me, egũbanga 200 na nĩ mekũigana. Maigane biũ. Mũthuri ekũrora magana mau arigwo atĩrĩrĩ, kanyama harĩa ona matigwĩka atĩa, matigũigana. So atumia nĩ matĩkaga very many roles in their home. Koguo na gũthoma kũu Lydia arauga, wakoraga mũtumia aumire gwake, athi wĩra, auma wĩra aingĩra kĩrathi, na ariuma kĩrathi ainũke. Nĩ ta rĩu ngĩthoma ngĩrĩkia actually kĩrĩa masters ĩyo, nĩ ndagĩire actually ona magetaga kana ka ndagĩire ndagĩa mwana ũcio rĩ, nĩ ndarĩ na kĩgerio. Actually, the day ndathiaga kũgĩa assignment, ngĩrĩkia assignment ĩyo ndĩ na ruo, ngĩtwarwo thibitarĩ, na after wiki ĩmwe nĩ twekaga kĩgerio. Koguo ndathira mwana ũcio, ndathire na baba wao na mũirĩtu wa wĩra. Koguo ndarĩkia gwĩka kĩgerio ta haba na ngathi ngongithia mwana. Koguo nĩ ũrona nginya strain ĩyo. So we do so much, nĩ tũnyitaga maũndũ maingĩ nĩguo tũhote gũthondeka our communities Oh, yes. na tũhote gũthondeka our mĩciĩ itũ rĩ. Nĩguo ndahingũrire community based organization, tondũ ona kũu no twarutagwo ũhoro wa taking care of our communities. Koguo gĩthomo kĩu nĩkĩo kĩandeithirie ngĩhota kũhingũra organization ĩno hotete gũteithia nayo andũ a Kabete. Koguo nĩ tũra implement nginya maũndũ marĩa tũra learn. Andũ aya nĩ metĩkire gũtũhe mawĩra. Asante, thank you. Na nĩ thin line ĩno ĩkoragwo ho gatagatĩ, rĩngĩ tũmĩrore culture, tondũ nĩ ũkĩonaga o kuma harĩa ngemi na nĩ cigana cia kairĩtu. Na ndacokire ndeka ũtuĩria ngĩigua ciothe nĩ ihanaine, ona ti ũtongoria mũtumia ndarĩ, no ici ingĩ ũtongoria kĩ ciothe mũtumia nacio. This line rĩu in a millennial woman, mũtumia wa kĩrĩu ĩtũtakũrika mũno rĩ, ka difference kau kehana, tũngĩeheria mentality atĩa nĩgetha tũrehe balance ĩkinya parent, to nĩ ũrarora mwana akĩrerwo? Kahĩĩ no gagĩcererwo na nja no kairĩtu karĩ o harĩa. Yes. Number one, tondũ twĩna aciari arĩa marerera both gender na Ngai rĩmwe nĩ atwĩkaga wega, nĩ atũbalancaga, agatũhe kairĩtu, agatũhe kahĩĩ. Nĩ aciari nĩ mekwenda marorage mũno makamenya atĩ ici nĩ ciana ciao, na whatever they are doing they should do knowing these are my kids. Rĩrĩa ũrabanga ũhoro wa education, ũrĩa ũrabangĩra mwana wa gagetha mwana wa kahĩĩ cia arũme. Oh yes. Koguo rĩ, tũgatiga gũthiĩ harĩa birth na mĩrerere-inĩ. Nĩguo. Atĩ ũkaugaga atĩ nĩwamenya kwĩ mũndũ kwĩ tene ona maugaga makarĩha, ũkamba ũkarĩhĩra mwanake thukuru, cioneka cia mũirĩtu nĩ ũkarĩhĩrwo. Koguo rĩ, no mũkorwo mũingatĩtwo ũmũthĩ, mwana wa kahĩĩ ambe acokio thukuru arĩhĩrwo kĩrĩa kĩoneka wakaetereire. That is not the right way. Nĩ twagĩrĩirwo kũ balance even in the way children na on top, behind our back, ũkamenyaga atĩ ona rĩrĩa ndĩra invest, I have ndĩna ciana cia kahĩĩ na cia kairĩtu na Oh, yes. I have to balance them. Onokorwo nĩ inheritance, ũtarĩra mwanake akahika ngathiĩ kũ. Even when it comes to inheritance, balance the whole thing. Kauga wĩna ciana inya, ĩ kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo gĩkagayanio maita maigana Mana. Na tũngĩambĩrĩria ũguo, bũrũri ũgũthiĩ ũcenjetie, ona gũkĩandĩkanwo mawĩra, mũndũ ũrĩa ũrandĩkana ndarĩroraga mũno akauga atĩrĩrĩ atĩ twĩna atumia erĩ koguo arũme nĩ ana. Hana arĩroraga akauga atĩrĩrĩ, who is qualified here? Mũtumia nĩ qualified, mũthuri ũyũ nĩ qualified. I think that is the way we can, from mĩrerere-inĩ, tũmenye ũrĩa tũkũrera ciana citũ na tũbalancage maũndũ macio mothe na gĩtĩo. Gĩtĩo nĩ gĩtĩo rĩ, it's something you teach both, tondũ ũngĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme nĩ wagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo, rĩu ũthiĩ ũkamistreat mũtumia, ũgeciria ona mwana ũcio muoni atumia nĩ matĩagwo, ona gwake ndagatĩa mũtumia wake na marriage ĩyo ndĩkawa. Ta thikĩrĩria message njega haha mũno kuma kũrĩ Ngũgĩ Njoroge, arauga nĩ akenio nĩ atumia acio me thĩinĩ wa studio na nĩ ihinda ithuĩ athuri twempare atumia magathome ta acio. Wow. Very good. Athuri nĩ marona harĩ bata onao atumia maume nyũmba magĩe gathomo, na ti gĩthomo atĩ kĩĩa, ona kũdeal na andũ na kũdeal na tũ issues. Na harĩ ũngĩenda kũmenya nĩ kũ mwathomeire, Wangarĩ wa Gĩthii arĩ mĩtambo-inĩ arauga nĩ thukuru ĩrĩkũ ĩyo ĩrabundithania maũndũ ma leadership? No ĩno itũ ĩtagwo University of Nairobi. Ĩĩ, gũgakorwo nĩ kwĩna ĩkoragwo na department ya gender. Ĩtagwo African Women Study Center. Ah, wow. Okay. African Women Study Center. No ndũbani ona arũme nĩ mathomaga, by the way. Even if it is thoma na ahote gũtuĩka mũndũ ũrarĩrĩria atumia. Yeah. Tondũ nĩ arona atĩrĩrĩ, hena bata wa gũthomithia atumia, hena bata wa kũnyitĩrĩra atumia in leadership, koguo magetwo he for she. Ti kũhũra, nĩ Ĩĩ, nĩ kũnyitanĩra. Kũnyitanĩra. Wow. Asante sana, tuthiĩte wega mũno tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ atumia thĩinĩ wa ũtongoria. Nĩ cioneki irĩkũ mwĩ nacio? Kĩanjari nĩ ndĩgĩkĩũĩ, kĩanjari gĩtũrĩte gĩkĩrĩ gwethera atumia ihoto, na nĩ kuma kĩrĩ o kairĩtu kanini ndagĩthikĩrĩria rũgano tũkoretwo tũgĩkĩonananga nake kuma o kairĩtu kanini, nĩ wakĩigua kinya nyina endaga gũtiga nĩ amwakĩra. Ngai tamaga ndamũcetũrire. Ĩĩ, nĩ wamũcetũrire. Nĩndaheire. Wow. Yeah, I thank God for that. Ona no attest to that. Though she's out of country. No nĩnjũĩ nĩ aratũrora. Ĩĩ, nĩguo. Facebook yake. Asante sana. Nĩwagĩkĩigua kuma ũmwe, we kĩoneki gĩaku gĩkoretwo kĩrĩ kĩrĩkũ? Niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ kũ make sure atĩ kwĩna gender equality maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wa climate change, na he maũndũ tũtaroraga tũkona, ta rĩu ndĩrekĩte research ya kuonania ũhoro wa ũrĩa climate change ĩ-affectaga gender and the women gender in particular more than even the men. Nĩ ndahenaga story ngauga, mami witũ ena nda ya mĩeri 5 nĩ athire mũgũnda, tondũ no, caregiving nona yahetwo atumia, nĩ ũthi mũgũnda, nĩ wĩke atĩa, nĩ wĩke maũndũ mau mothe. Koguo athi mũgũnda akĩhũra ndawa. Na ndawa ĩyo nĩ yacokire kũmũ affect, actually arĩ hakuhĩ gũkorwo na miscarriage, nĩ atwarirwo thibitarĩ ũtukũ. Koguo those are some of the issues that women go through ona rĩrĩa mara women farmers go through ona rĩrĩa mararĩma na gwĩka maũndũ maya mangĩ. Oh yes. Ningĩ rĩrĩa kwĩna ũhoro ũyũ wa climate change rĩ, nĩ ũkũrora wone atumia no mekũhutio, tondũ nĩ ũgũkora maita maingĩ gũcaria ngũ na kũu nĩ mathiaga through maũndũ marĩa twĩtaga sexual gender based violence, nĩ makũrĩpwo na kũu, maybe nĩ akuire maĩ, nĩ agũire na mũtũngi wa maĩ. So when there is climate change, rĩrĩa gũtarĩ na ũhoro wa maĩ kana gũthiĩ gwĩka kana gũtarĩ na mbura, gũcaria maĩ na kũu kũraihu rĩ, women na nĩo marutaga mawĩra mau ma caregiving. Nĩguo. So ona climate change ĩno no ĩra affect. Gũtemanga mĩtĩ. Yes, na gũtemanga mĩtĩ na kĩ. Koguo ũkarora ũkona he maũndũ maingĩ, there are very many intersectionalities cia gender na maũndũ mothe. Koguo niĩ nĩ nyendete mũno kwenda kũ empower atumia na kũmera no mũhote gwĩka ũũ. Ona arĩa mendagia ndũnyũ, nĩ tũthiaga tũkamabundithia ũhoro wa bookkeeping. Rĩrĩa mararuta mawĩra mao, nĩ mekũhota kwandĩka kĩ maũndũ profit iria, angĩkorwo nĩ losses, makara nĩ hatũtanĩka mathabu wega. Koguo just giving them that basic education ya ku go through. Nĩrona nginya andũ nĩ maracoka cukuru mena mĩaka 60. Atumia nĩ maracoka cukuru mena mĩaka 60, ũkona mũndũ nĩ arathoma hau na mwana wake. Koguo niĩ, for me, just making sure that women are considered in every sphere of leadership, angĩkorwo nĩ ta magistrates, angĩkorwo nĩ lawyers, every sphere, ũguo uga engineering. Koguo ndĩrenda ku empower from the beginning, kuma harĩa thĩ gũthiĩ ũguo mambatĩte, makiga mena confidence. No ũndũ ũngĩ ingĩenda gwĩka atĩ airĩtu kana andũ arĩa me thutha mahote guoko, we make those these ways for them atĩ nĩ mekũhota ciakwa mahote gũkinya harĩa mbere. Na no ingĩhoya na atumia arĩa twĩ nao in good, in big places like in organizations kana in politics, mahote kũnyita atumia arĩa anini moko nĩguo makahota gwĩka atĩa, makahota kũmatemera njĩra, tondũ ũguo Lydia uga korwo tũtiatemirwo njĩra nĩ andũ ta Wangari Maathai, tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Na nĩwona Nĩ inyuĩ andũ aingĩ mũno. Ngwĩciria na rika rĩu rĩtikĩrĩ na generation rĩtirĩ na role model aingĩ. Nĩtũkĩgweta wakorwo anini andũ atarĩ ũgakora aku no role model no wake. Role model matiarĩ aingĩ, but they made a huge difference, tondũ nao nĩ manyitanire na makĩenda kũnyita atumia arĩa angĩ anini marĩ thutha wao, tondũ ũngĩrora ta Martha Karua nĩ egũkwĩra nĩ anyitirwo guoko mũno nĩ Wangari Maathai kana nĩ atumia arĩa marĩ mbere, akina Osio, nĩ marutire wĩra mũingĩ mũno wa kũnyita atumia arĩa angĩ, tondũ nĩ monire nao nĩ mara koguo kind of difference. Niĩ no hote kuona atĩ atumia nĩ places kũrĩa. Asante. Tutanoka harĩ mheshimiwa, kuga NGO ũkoretwo rĩu ũgĩka atĩa, ũramakinyĩra atĩa through the NGO? Rĩu okay, nĩ community based organization ĩ harĩa community-inĩ. Koguo maũndũ marĩa ngoretwo ngĩka nĩ kũmabundithia, we do skills training. Oh, nĩ CBO? Ĩ. Ah, okay. Ĩ Wangigĩ, ĩ Kabete, Kabete constituency. Koguo nĩ tũrama train skills training, angĩkorwo nĩ gũthondeka thabuni, and especially for the teen mothers. Hĩndĩ ya COVID nĩ kwagĩire a lot of teen mothers na matiahotire gũcoka cukuru. Koguo ũrĩa tũreka rĩ, nĩguo matika fall into that hole again ya gũthiĩ gũkoma na mũndũ nĩguo amateithĩrie ciana rĩ, nĩ tũragĩrĩ kũmonia ũhoro wa skills training, kamabundithia ũhoro wa thabuni, gũthondeka thabuni, angĩkorwo nĩ ũhoro wa salon, ũkagĩrĩ kũma attach in different salons, makabundithio ũhoro wa gũthondeka. Koguo mũndũ nĩ ekũinũka mũciĩ na skill yake. Ona magana make merĩ matatũ rĩ, no nĩ ekũhota kũrora mwana wake. Tũgacoka tũgathiĩ rĩu ũhoro wa mentorship, tuka adapt a school, tũmĩtaga adapt a school. Tukoya cukuru, tũgathiĩ tũkamathomithia, na ona ũrĩa tũreka nĩ also gũ create ĩyo he for she, kũ make sure nĩ tũraruta ona anake kana young men having women in their spaces kana women in leadership. Koguo tuka adapt ũhoro ũcio wa kĩ he for she, nĩguo nao mahote gwĩka atĩ, tondũ mbara ĩno tũtingĩumĩrwo twĩ iki atumia, no mũhaka tũkorwo tũkĩ include nginya arũme na young men, makahota kũnyitĩrĩra even their counterparts moko. Okay. Na ndĩrona nĩ ũhoro ũra gain kĩrĩa, tondũ ta rĩu gwitũ chief, assistant chief witũ nĩ mũtumia, ũndũ ũtarĩ waiguĩka. Koguo nĩ tũrona nĩ tũra gain just a bit, a step at a time. Nĩ tũra gain, tukona when women are in leadership, things become good. Asante sana. Eh. Ah, kũrĩ narrative ĩkoragwo kũ niĩ ndimĩendete na ndimĩhũthagĩra, no nĩ mĩonaga kũrĩa, no nĩ kũrĩ ũrĩa mũndũ angĩ unlike nĩ ndĩmĩ-unlikaga, no nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩtambia narrative ya atumia nĩ thũ ciao wenyewe, na nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte narrative ĩyo. No wathi ground ũkona, I think mambo ni tofauti. Mũtumia onaga arifti ũrĩa ũngĩ gĩkiuga nĩ yothe ĩ narrative ĩyo ndĩngĩkaba othe. Nĩ kũrĩ o arĩa rĩngĩ makĩhũraga wenzao, na ũgakĩona tũtirĩ tũrakinya kũiyũkania. Yeah, narrative ĩno no ngĩrora rĩ, ĩtwaragwo mũno nĩ arũme, because nĩ tuge in leadership, ta rĩu ũguo marathiĩ kũrũgama, nĩ tuge gĩtĩ fulani rĩ, Oh yes. maigue hena mũtumia, nĩ ũkũigua mũndũrũme akiuga, "Ĩ, no menya atumia mũkoragwo mũrĩ thũ cianyu." Rĩu arageria gũ put that in those people so that they don't elect the other woman. Nona ũkona ta hihi wa elect mũtumia rĩ, teta gũ consider maũndũ maku ũrĩa a man angĩ elect. Ĩyo nĩ narrative ĩdrivagwo nĩ arũme mũno, na angĩkorwo na hena atumia hau marageria kũmĩtwara mbere, that is not the right way. Ya ũngĩmenya mũtumia, ta rĩu thiaga ta rĩu kĩama-inĩ, the way you mingle with these people, the you talk about things, nona maũndũ mothe mamũhutĩtie. Ĩĩ, ũgakora mũndũ rĩ arĩa aria akauga, "Niĩ I have gone through this." Nona wauma hau wĩ mũndũ rĩrĩ wĩ mwendo encourage, ũkauga atĩ haiya, so it is not me, tio niĩ ndĩrahapenĩrwo nĩ maũndũ ta macio. Koguo ĩyo narrative nĩ arũme mambĩrĩria, nĩ mendaga gwĩkĩra enmity between women, women to women, na nĩkĩo tũrageria kũmĩnina ta women, na nĩkĩo na ithuĩ tũrathiĩ ũguo na tũgathoma nĩgetha twathiĩ twa educate atumia kũrĩa kĩanda, kameraga rũmũtagai atumia. Waigua nĩ gynecologist, no ũiguaga ruo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mũndũrũme ndaraigua ruo rwa kũheo mwana, no nĩ acimaga, no mũtumia nĩ ĩka atĩa? Koguo wathiĩ warĩria na andũ kũrĩa ground rĩ, andũ mendaga kũ-educate, tondũ nĩ kĩ narrative kĩngĩthiĩ ũgĩthirĩte. Rĩu ona twatũraga twĩciragia atumia matingĩgĩa mĩgũnda, ũmũthĩ ithuĩ ũndũ ũcio ndweherire. Oh yes. Na no most likely aumĩte anagia atumia atĩ mũndũ agĩa mũgũnda nĩ ũteagĩra ũrĩa ũngĩ. It is not true. Yeah, it's So twagĩrĩirwo gũthiĩ tũgĩthomithagia, na nĩguo ona tũrutagwo cukuru, tũgathiĩ kũrĩa ground tũkonanagia bata wa kũthuraga atumia. Ũguo tũngĩthiĩ tũnyitanĩte ũguo ithuothe rĩ, ũyũ akahunjia gake kabete akamera ũguo, nĩ ndathiĩ Kiambu ngamera the same way, things will change. Wow. Na Hatirĩ tũtigatuĩka hatirĩ ũrĩa tũngiuga atumia nĩ thũ, tondũ ta rĩu nĩ nyonaga na kũu gwitũ, basically njikaraga rural, in the rural area, nĩ ũkuona mũtumia aigua hena kaũndũ egũthiĩ kwa neighbor amwĩre, "Ĩ, tũteng'ere harĩa, nĩ ndĩraigua hena kĩ." Mateithanagia, ũkona nĩ aramwĩra, "Ĩ, cukuru na harĩ nĩ kũrathomithio Kabasarĩ kĩ." nĩ gwaka. Yes. Kabasarĩ. Koguo nĩ wonaga makĩgucania, magĩtwarana. Koguo hatirĩ ũrĩa tũngiuga atumia nĩ thũ. Ti thũ. Nĩ narrative Nĩ ya narrative kũraya. ĩkoragwo ĩ hau. Na ningĩ rĩ, ũguo tugire kuma mũrerere, koguo kweheria narrative ĩyo rĩ, nĩ ĩtĩkaga a bit of time, no narrative yarehirwo, but we are not our own enemy, nyitanagĩrĩra mũno. Okay, thank you. Tukĩrĩkĩrĩria, twĩna ndagĩka oro nini tũkorwo tũkĩrĩkia. Nĩ njũĩ na kĩoneki thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na rĩngĩ kũrĩa guothe na bũrũri wĩ wothe, ĩni na inyuĩ mũkĩgucia andũ mwĩ harĩa mũgucie andũ angĩ mũtuĩke role kĩrĩkĩria. Koguo tũkona kahinda kau kanya gaka nĩ kanyu, o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kũhũthĩra kamera ĩno tũkĩheanaga ciugo cia mũico kũrĩ atumia, kũrĩ eroreri aitũ othe, ona kũrĩ bũrũri wĩ wothe. Karibuni. Asante. Eh. Niĩ ndũmĩrĩri yakwa nĩ kũrĩ ngwambia na bũrũri, mbĩre president witũ, woi ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria na gũka thĩ level yao, o ũrĩa wokire thĩ ũgĩtũhoya kura, twagũthaitha ũkathiĩ ũtũthikĩrĩrie. Nĩ tũkwendete na nĩ tũkũhoyagĩra na nĩ tũhoyagĩra atongoria aitũ, no rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, tafadhali. Na andũ othe nĩ marauga, ona Sunday he mũhunjia waugire andũ nĩ ahũtu na andũ nĩ marenda ũteithio. Koguo ũkorwo tũthi president witũ na njĩra ikari othe a Kabete, no ndĩmwendete mũno mũno mũno, na nĩ tũkũruta wĩra hamwe tuone Kabete itũ nĩ yakũra na Kiambu at large. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante, God bless you too. Thank you mũno. Zipporah. Kamau ruta wĩra oro ũguo ũrakĩruta mwega tũrĩũka tũkĩone ũrĩa mũgĩthondekaga mathabuni na kĩ. Asante. Niĩ ona nĩngwamba kuga I met Zipporah in class, eh? Na ngwĩciria Zipi no uge atĩrĩrĩ, no niĩ ndakĩrĩ politician wa the other 2017. Ngwĩciria no auge kamera-inĩ uge atĩrĩ nĩ anyitire guoko, tondũ ndamũnyitire guoko ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona macimo okorwo hena ka organization karutagĩra andũ t-shirt, ngĩmwĩra Zipi ũka tũthiĩ harĩa. So I, Nĩateithirie mũno. I have been an example na nĩ ona nĩ andũ aingĩ, not only her, na tondũ ndabiraga number one ararũgama ta MCA. Ona rĩrĩa ndĩrathiĩ round nĩngwenda kũmũ empower as another woman, as a, and also a friend ndamitire cukuru nĩgetha tũhote gũtwarithia kaunti itũ na mbere. Koguo rĩ nĩ twendaga, that is a desire, na nĩ ona tũkĩrutwo program ĩno nĩ twĩragwo tũtware ngiuge niĩ president ũgwĩtwo William Samoei Ruto, ona nĩ nguga ta Zipi my friend njuge atĩ ũkathi thikĩrĩria mwananchi, wona mũndũ athiĩ eohereria kana arũgama handũ ũguo na ti violence ararehe, reke ona andũ arĩa me hau surrounding-inĩ rĩ nona ũrĩa naga mũhunjia okorwo ena ka license ga gũthomithĩria handũ hana rĩ athiĩ akaya akauga mwathani arauga mwathani areka. Even in this nĩ metĩkĩre mũndũ athiĩ na oega platform gake auge ikũrũkia irio tondũ ndarĩ mũndũ araruma. Nĩguo. Ikũrũkia irio ĩkai maũndũ metĩkĩre, tafadhali andũ me express tondũ andũ nĩo ene Kenya na Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ o wothe. Njoke njuge nĩ maũndũ mano nĩ maheo platform ĩyo na nĩ meyarie. Njoke njĩre rĩrĩa okuo nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ kaingĩ, if you have an issue, just talk to me. Nĩ mĩkaga sure ndĩ ground nĩgetha ngaranĩria okorwo mũndũ ena gathĩna ingĩhota gũ sort tukaranĩria na ngahota gũsort ũhoro ũcio, kana ona ingĩremwo rĩ nĩmenyaga gwa gũthiĩ nĩgetha hote gũteithĩrĩria mũndũ ta ũcio na ngakĩmwĩra ndĩrĩ oho kura nyingĩ. I still believe that I'm a leader, no nĩ njũĩ no macinani rĩ no mũrĩkĩonaga na mũkamenya maũndũ marĩa mũndũ areka na tũgagĩcemanagia haha kwa mũthingi nĩgetha mũgagĩthikagĩrĩria nginya maũndũ marĩa tũragĩbanga ona maũndũ ma Kiambu tondũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria maũndũ marĩa tũrabanga. Na niĩ nĩ ngoragwo na foundation ĩtagwo Lydia Njeri Foundation. Nĩ nĩ ndeithagia ciana na maũndũ ma school fees harĩa Ngai ahotithia with my small savings na kabiacara karĩa ndaruta, na nĩ makĩũĩ ona maũndũ ma ndwara nĩ ngoretwo ngĩmaruta na ndigũ na kũ empower andũ na kũmagũrĩra kanyamũ karĩa gagwĩke tondũ wĩra wa ndwara rĩ that ka thing ya gũikia harĩa Akũmithia. Akũmithia nĩ moĩ na ingĩ ndanamagũrĩra and I have not given up tondũ ndakwambĩrĩria gabiacara kau ũthiĩ ũmĩki ngiri ciaku 5 kana 2 in a month nĩ njũĩ nĩ ũrĩririkanaga nĩ Lydia. Ũguo we still continue kũ empower andũ aitũ na mũndũ harĩa arĩ in the position ĩrĩa arĩ ona arĩa atongoria kĩ tũgerie kũ lift wa ũkĩona ona irio cia kũigĩragĩra metha igũrũ. So thank you so much na njuge nĩ wega mũno mũthoni Thank you. nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtaga gũkũ. Asante. I see you have a passion for women also. Mũno mũno mũno. Ũngĩtũnyitĩra na ithuĩ tũnyitĩre mwena ũrĩa ũngĩ, our country will go to another level. Nĩguo. Na mũkĩrathimwo mũno. Ona inyuĩ Na mũrathimwo. mũthiĩ, TV ĩno ya mũthĩngi thereme na mũthiĩ na mbere na Amen. Asante Asante. sana. Twacokia ngatho Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Nĩ twatũkorwo na ihinda rĩega na no tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ mũthereme maũndũ-inĩ manyu mothe. Kinyanĩre. Asante tuma na mũndũ gwĩtwo Lydia Njeri mũteti mũtongoria oro hamwe na Zipporah Kamau wakĩigua arĩ wa gender governance na nĩ ũhoro wĩgiĩ CBO gũteithĩrĩria ngatha na atumia na airĩtu othe gũkorwo mũndũ nĩakorwo na ũboco wa oro mũthenya. Aya erĩ cioneki ciao nĩ kũnyitĩrĩra atumia na makĩria magĩkorwo magĩkinyũkia makinya hau kabere. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na Nyarari yumanĩte na kiugo kĩa atumia nĩ tondũ nĩ nyendaga atumia makahĩmbĩria ũrũmwe na magakorwo magĩgĩteithania mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ andamano niĩ Mũige thayũ, mũhunjie thayũ twĩ ta bũrũri o tũtingĩenda gũkorwo tũkĩũtarũra na mũthenya ũmwe. Na ndĩrerwo nĩ mũndũ wĩ haha gwĩtwo John Kinyozi, ndĩkĩrie na message yake. I wish if manner I will come back with food for a few days or a month. I think I can do so, but if I come without nothing, what then? Why then should I go for maandamano? Ruto, no, I've never seen mtoto amezaliwa akaanza kutembea na kukula. Na ni atia no arageria akonania arĩa marandamana mathiĩ maige thayũ na arĩa marahingũra biacara mathiĩ na thayũ nĩgetha mũndũ athiĩ akorwo agĩthũkũma ũboco wake wa oro mũthenya. Na ningĩ ekarĩta na kũrĩ President Ruto auga nĩoĩ thĩna wĩha na nĩ kĩhonia tũragĩethera bũrũri witũ wa Kenya. Thaa 3 ciahande thaa 4 cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wangũrĩro sana eroreri othe na harĩrĩria othe a tabarĩra ĩno. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ arĩ Thursday na kiugo nĩ thayũ thayũ kuma kũrĩ Lydia Jerry na Zipporah Kamau na niĩ Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Kiugo nĩ thayũ. Ngai wa muoyo mũrathime, tindai wega. Asante. Wow. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema.